جانب سيد كمال الحلو. Thabarĩ ya bũrũri ya kũmatha ngoga cia thahabu Hwaĩ Waira nĩ iracerire matunda bũrũri ũkĩongerera ngoga 2 kĩondo-inĩ kĩaguo cia thahabu thĩinĩ wa ĩtĩtano cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Morocco. Thutha wa kũrĩkia mũrurumo wa Paris Diamond League nyenye ya mita 300 kũrũgangerwo na maĩ arĩ wa kerĩ wikendi thiru, Benjamin Kigen Hwaĩ Waira ararĩ mũteng'eri wa mbere kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũmathĩra bũrũri ngoga ya thahabu ihenya-inĩ rĩrĩ. Kigen ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 26 no teng'eraga rungu rwa kocha Isaac Rono aratigĩrĩire bũrũri-inĩ weterera ũhotani waguo ihenya-inĩ rĩrĩ rungu rwa ndagĩka 8 sekondi 12.39. فرحة الأبطال الفائزين. Nake mũteng'eri Lilian Kasait Legeruk araigire thĩ ang'ethanĩri ake ngũthi kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia Neogejo Haifeza na Olana Lemetu Teriku na kũhingithĩria bũrũri ngoga 2 cia thahabu akĩhotana ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 rungu rwa ndagĩka 15 sekondi 33.63. 33 ثانية و63 جزء من الثانية. Gũkinyĩria rĩu bũrũri wa Kenya ũrũgamĩire namba 10 mũrũgamo-inĩ wa ngoga. Tũrĩ na ngoga 2 cia thahabu, 2 cia silver na 3 cia bronze. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.